hateginyeria wega waku Mũrungu Ngai Baba hamune harewe ndegitetie getina-inĩ kĩa mathagu maku Ngai Baba hau nĩho ngoro yakwa ĩgitĩtie. Nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njuge ũguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende nĩ amu hihi nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria kana matũthikagĩrĩria na rĩngĩ mationaga kũringana na hihi rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai. Nĩ amu Ngai nĩ wa magegania na no kinyagia tũgacokagia ngatho nĩ ũndũ wa marĩa Ngai akoragwo atwĩkĩire. Kũrĩ hihi mũndũ wĩ hau ndarona no nĩ araigua, na nĩ kũrĩ nake ũngĩ hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ aratuona no ndaratũigua, na icio nĩ iheo mwanya kũringana na wendi wa Ngai. Nĩ amu mũtũrĩre nĩ wa Ngai na gũtirĩ tũngĩhota gwĩka kana tũgarũre, na tũkamũkagĩra marĩa moka marĩ moru ona marĩ mega, no tũkahoyaga Ngai mũno agatũiga na ũgima mwega wa mwĩrĩ na agatũheaga gĩa kũrĩa o kĩa mũthenya o mũthenya, na tũtikanakinye hĩndĩ tũhane ta tũgũtirika kana tũmene hihi mũndũ wĩna wathe wake, tondũ mothe nĩ ma Ngai. Na ndũkae kwĩmena hihi ũragie karĩ o niĩ kana ũndũ wahanĩka ũkoria karĩ o we. Hihi rĩngĩ na rĩngĩ ona rwĩmbo nĩ rwainirwo kũrĩ warĩraga ndarĩ iratũ no athiathia agĩkora ena mbia cia kũgũra kĩratũ no agĩkora ũngĩ atĩ kinyagia ndarĩ na magũrũ macio ma gwĩkĩra kĩratũ kĩu. Rona atĩ ndarĩ iratũ no nĩ aratetia Ngai atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte amũime iratũ. Mwĩroreri athianga hanini rĩ agĩkora ũngĩ ena mbia cia kũgũra kĩratũ kĩu no ndarĩ na magũrũ. Tamba ũgucie njũng'wa na mũrũmbo kana ũcieheraherie twambe tũigue nyĩmbo mwago wa Kĩrĩnyaga tũcoke njokererie tũrung'e igĩrĩ ithatũ. Nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV arĩ o mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngwĩraga wega atĩrĩrĩ tũkũmũrĩkagĩra na ũtheri wa riũa na njata, tũgacoka tũgakwanĩrĩra na kayũ kanene mũno nĩgetha ũtuĩke wa kũguũkĩrwo. Ndĩrakũheaga cia rĩrĩ mũthũngũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kuona atĩ nĩ agũthũkia agacoka agakũrehere ndawa o ta ũrĩa mekaga. Wahota kũigua marehete thĩna mũno makarehe kinyagia buruga na karamba njũru mũno thĩinĩ wa bũrũri mũna, magathi makahũra bũrũri ũcio gũgatuĩka atĩ anga kĩama kĩna nĩ kĩraregana gwatũ bũrũri ũcio ũgathũkangio o magacoka makaruta mbeca nyingĩ mũno magoka magathondeka bũrũri ũcio. Ti hau nyuma onake no wa Ngai no ndikĩmenya kĩgongona gĩake gĩkoragwo gĩkĩrĩkũ, no ndamenya nĩ ngakwĩra ndamenya kĩgongona gĩake rĩ ngoka haha na ngwĩre njigĩtie haigana ũguo ndĩkĩmenya na nĩ ngakwĩrĩra o haha ti kũngĩ haha. Rĩu nĩ gwakinyire kahinda bũrũri ũyũ ũgayanĩtio nĩ mathioya ya na thagana rĩ gũkĩtumũka mũrimũ warĩ mũru mũno wetagwo foot and mouth, no kĩnyita ng'ombe nyingĩ mũno na ikĩrwara. Hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkirie kũrwara rĩ nĩ ciathire ciothe igĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo quarantine.
aria mathomete muno kungira nimekunyita, then they will understand what I mean or what is meant by quarantine. Atitari uguo regio na ndo nemera wanga maigwanga segregation mehera niyo na ndo tari regio watokole gemura muri mumuna werwati ni wehera niyo na ndo ari ake leo thine waitura rere yari isigera kugyo thio gwori gigikirwo kindu getagwo quarantine. Kware kia gwikirwo quarantine ri niguo gwakinyire muthungu uria wari ho akanirira akiuga ng'ombe ciitura riothe rikareho gacagi keho getagwo Karatina. Ono hari munada uria wari munene muno wa guthambiria ng'ombe icio na kuthambia na kurigitira ng'ombe icio. Riu niguo akinyire kahinda hindi iria gwatangathirwo na muthungu ucio atangathire hau ati ni kwarikia kugia na murimu na ni watumuka na ni gwekirwo quarantine. Riu ni undu wa mutamukire na uritu na kwa githomo aikari aitura riu na gacigirira kauri maugaga ati twatwara ng'ombe citu gwa quarantine na otore gukwirite ati thini wa mutamukire gutire Q na gutire P na F na S na X na Z ri niguo riu gwatamukirwo na gukirwo atiriri twathie gatura kana thoko iria ĩ hau ya munada wa ng'ombe Karatina. Na ritwa Karatina riumanite na quarantine. Karatina quarantine. Oguo mutori muikari mugeneri wa itura ria Karatina umenyage wega atiriri Karatina ni quarantine. Karatina quarantine. Ono gicokera ritwa riu ni quarantine ni undu wa murimu uria watumukite wa mahiu hindi iyo. Reke ndu irutu muthuke thagana njokererie. Ni wega mwiroi na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV. Mwiroreri atiriri kwiragwo ritikinywa riothe ni ritigagirio njau. Ngukwihoya ona muthenya wa rucio twakorwo turi nawe haha na ndigagutigithiria na no tukurunga tucirunge onginyanagia na tukaiguithaniria atiriri riu twi hamwe uria uwi na uria toi na ni uria njui na uria itoi ciothe tuturanire haha ni amu ngari hitagwo ni mundu na muthoniwe nie ndi haha ndimihite na we mwana ucio ungi na umihite ni undu ikurikia gukira ti ya mwene tuhite unduire witu wa Ugikuyu ucokera ini haria Ngai egutuhotithia ni amu unduire ni utigetie hanini uguo ukire na ni kuhuka urahuka no ni njui Ngai mwene kihoti yothe Murungu mwene hinya wothe ndagitikira ruriri rwake rukora na kuhana uguo ri athomia mohoro me haha magwete makano na ke munyitiriri wakwa mwera mwanoro gituka kuhauka no Eric Muturi adindikite mena wa cira marenda mohoro moke mathomwo riu niiri ngugikate na nginyite nyiro na no ndidiruke oguo na igitidiruka ngwendi ngigwata na ihenya mwirori na muthikiriria mwende ona rucio githito muthenya yeni tucemania haha tujane moni citina thigira thini wa mutumatari momu na ke Ngai wa mwone guturathima twarikie guthomerwo mohoro kwina maundu maingi muno na makiguni mari thutha ucio ugo ndukae kwera na ndukae gucenjia mitambo
thayo wa Ngai witũ ũrokana na inyuĩ rĩu na mahinda-inĩ marĩ mothe o nginyanagia na mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tũgacoka gũcemania nawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende. Thayo wa Ngai witũ.